mamwe maria tukuhaririirie Inooro Miaraho. The Minister for Interior, the IG and our security agents, you must do whatever it takes within the confines of the Constitution to protect our citizens, their property and our country. Basaris gutetera dereti yake ya kuramata mirurungano ikinyitwo mbaru ni Minister Duale. Onjoria kuma Moro kwanjiriria gucokereria biashara ciao thutha wa guthukangio ni mirurungano. Na President Ruto kuria Afrika ihuthirio mawatho ma kuheo ngombo. Tariki ni imwe mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 amukira ngeithi ciakwa muroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwa mukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi-ini ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi gikunyita ugeni mohoro-ini ma Inooro Miaraho agoririkania no ukoro kiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ukinyaniria ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuo wathie kuo turio kuo tukiambiriria mweri uyu mweru tukiambiriria na mohoro maya na tukiambia ni ati Ministry wa ugima wa mwiri Aden Duale ni oritie Ministry ya ugitiri hamwe na maafitha a borithi magathike mawatho ma gutigirira miturire ya muingi na indo ciao ni magitirwo kumana na ngero cia mirurungano akiaria ari county-ini ya Kajiado Duale ugite mirurungano ya Jumatano hituku ni yacungiriirie hathara nene kuri onjoria Nairobi na matũra matiganite ma bururi kuria ona mĩoyo ya andũ 19 yorire na ũguo harĩ bata wa honge cia ũgitĩri ukinyithia kũgũrũ thĩ. Duale arendekithia kũgĩaga na mĩario ya mahinda kwa mahinda nĩguo gũteithũrana makaya ma mũingĩ handũ ha andũ kũrũrũngana kuria kaingĩ na kũgĩa hathara ya indo na mĩoyo ikahanĩka. Unajua kujenga inachukua muda, lakini kubomoa, si mnaona juzi tu Nairobi watu walikuwa tajiri Jumanne, Jumatano walikuwa masikini. The Minister for Interior, the IG and our security agents, you must do whatever it takes within the confines of the Constitution to protect our citizens, their property and our country. Hane gatha ona tugitika na ripoti yo ni ati munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa ruhonge rwa DCI Amin Mohamed matine kinya igoti-ini gucokia ciuria cia kuria mwandiki na mutaaramu wa maundu ma mitambo Ndiang'ũ Kinyagia ari ona thutha wa thengia wao kana gwethwo meke uguo. Mawakiri a Ndiang'ũ hamwe nao matongoretio ni munene wa kiama akia PLP Martha Karũa ni metetetie ikinya aria eri aya kwa gwikinya igoti-ini makienda mucirithania Charity Mwita athane mekinyie. Ndiang'ũ agire thikũ 11 na riu kana agire thikũ 2 mbere ya mirurungano ya mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z na ira ruhonge rwa DCI rurauga ni rurwe thana no makinya magwake kino kuria marakiugire matikiri nake. The interests of the second respondent to the second petitioner is clearly alluded to, one, in the miscellaneous application, and two, to his ex account, that is the Gwin Didi, as well as the press briefing that has been relied upon at paragraph 16 of the said application. E2362 of 2025. Before Honorable Dolphina Alego, Milimani Chief Magistrate. So, Your Lordship, the source of the inventory as attached in our application was the very said miscellaneous application, Your Lordship, filed. The source of our attachment, you saw the
distinctions between the two was in their very own miscellaneous application in 2362 of 2025. So that application is filed? It was filed on 26th of June. It's dated, Your Lordship, it's an undated application. It was not dated. But the affidavit in support is dated 26th of June. And had the inventory? Yes, Your Lordship. Which you have attached? Which we have attached. Which Your Lordship now is materially different, as highlighted by Senior Counsel, in terms of the content, different from the one that has been presented in the replying affidavit. Your Lordship, more particularly, if you look as well as to the replying affidavit, Your Lordship, the deponent of the affidavit alludes to officers being sent, Your Lordship, so that the deponent himself does not place himself in sight during the inventory. Your Lordship, I had it. Let me just highlight it. Your Lordship, I'm now looking at the replying affidavit. Yes, by the respondent. Let me just get to the... He says he's the investigating officer. No, he does not say, but he alludes to officers being sent. 14. He says, I am. He says, I am a police officer. One of the investigating officers. But however, Your Lordship, if you look at... Did I not have it? Yes. So that's assist me. Where do you want me to see? Yes, Your Lordship, I'm getting it to you right now. Your Lordship, I'm at paragraph 13, yeah? So 11 and 13, I'm at this is of the second respondent's replying affidavit. So paragraph 10 alludes to a well-planned and coordinated plan to mobilize people prompting the investigations, Your Lordship. And now paragraph 10, we are at the second respondent's replying affidavit. Then 11. But more particularly, Your Lordship, paragraph 13 does not place, and that was my point, Your Lordship, the investigating officer on site during that particular search, because it reads, paragraph 13 of the replying affidavit. We have all read it. Yes. Unless you want to do it. Yes, Your Lordship, that on that date, that is 21st of June, officers of the second respondent visited the said apartment. Na kuu nĩ igoti rĩa Milimani na kuria ndeto ino iragithi na mbere tuguthi na mbere gukumenyithia makiria kuria Ndiang'u yakirikana angikorwo munene wa borithi ni agwitikira kwiyumiria ni gutumi ni marathitwo ni igoti gukorwo magikinya mbere wa igoti muthenya wa umuthi nigetha kuga kuria mwandiki uyu wa nenda-ini na muhuraniri ihoto kuria akiri indi matina gikorwo magikinya nitukurumania na riboti yo tugukorwo tukumenyithia uria guikarire mohoro-ini maitu maria mekurumirira na tugithi na mbere ni ati Mũmbunge mutumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris ni ateteire mogaruruku maria arendekithia ndereti-ini ya kuramata mirurungano akiuga ndari handu aranyihia wiyathi wa muingi kana kwiyaria na ondomwe na kururungana. Passaris akiaria hari mbere ya kamiti ya ugitiri ya bunge augite ndereti iyo ni ya gutigirira cikaro cia bata cia thirikari ni ciagitirwo kuma kuri arurungani na ona aria matararurungana onao ni matiitikiritio. Mamwe ma maria arendekithia ni ati mirurungano tafanagio mita 100 guthiururukiria bunge kana magoti na nyumba ingi cia bata cia thirikari.
Honourable members, let me be clear. The bill is not an attempt to muzzle dissent. It is a measure to ensure that protests are not hijacked by violence and that no Kenyan, be it a protester, a police officer, a bystander, suffers unjustly in the exercise of a right. Order is not the enemy of democracy. It is the foundation. We must protect the Republic from disorder and ensure that the exercise of one's right does not become the infringement of another's safety. I urge this committee to support the bill, not for the government, not for Parliament, but for every Kenyan who values peace, justice, and the rule of law. Honourable Chair, I know that, and I've seen a lot of queries coming up on whether my bill and the bill that was once before you, brought by the Honourable Ruku, now currently the CS, I felt that it's important that I show that there is a difference between the two bills, because I know that bill did not see the order of day. So for me, it's important to clarify that while Honourable Ruku's bill sought to regulate the conduct of demonstrators, my amendment of the Public Order Amendment Bill seeks to organize the environment in which demonstrations take place. Na tugitigana riboti yo ni ati kurumirira uthukangia wa biacara tauni-ini ya Rongai Kajiado ya Rugongo Jumatano ya kiumia kihituku hindi ya mirurungano riu uria urekuirwo gutabania mururungano uyu wakiri Shadrack Wambui ni ekinyitio wabici-ini cia DCI Rongai kwandikithia marua ma uria gwathire na mbere muthi ucio. Wakiri ucio amagaritio ni mawakiri kihiri aria maramutetera makiuga mirurungano ino yari ya muingi na ndiari mibange. Acuka wakiarie ari na uhoro ucio makiria. Matongoretio ni Danstan Omari na Cliff Ombeta, mawakiria ya 32 marehete umwe wao Shadrack Wambui wabici-ini cia DCI ceceni-ini ya borithi ya Rongai kwandikithia ndumiriri ya uria gwathire na mbere Jumatano hituku hindi ya mururungano mwena wa Rongai. Once we give the DCI the proper information, we shall also make a complaint. Shadrack will make an official complaint against the area member of parliament, and we shall take it very viciously to the office of the director of public prosecution. In any case, they have their phones. They have the communication phones of all those people. They are able to see who was making phone calls and communicating with people to cause that problem. Shadrack Wambui arekuirwo ni umwe wa atabania a mururungano uyu na gitumi kinene giake gwitwo wabici-ini ici ni kurumirira uthukangia wa biacara nyingi tauni-ini ya Rongai muthi ucio ni gikundi kia nyanake iria nginyagia riu itari iramenyeka kuria ciaumite. We are believers of the rule of law. Yes. We believe in justice. We believe in haki, usawa na maelewano. We believe that mnyonge ana haki. So this is not the first time. This will not be the last time that we shall be fighting for the rights of the downtrodden. Marenda kihoto kirumirirwo niguo ahuri biacara marihwo hathara yao. We are hopeful that at the end of the investigations that we are going to see persons who interfered with peaceful demonstrations, goons who damaged properties of innocent citizens being brought to book. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wakiarie. Na tukiuma Rongai-ini ati thiku ithano kuma igoti ria Kikuyu kumundio mwaki hindi ya mirurungano kiumia kihituku riu motungata igoti-ini riu ni macokereirie no cikaro ciario ciratabanirio ihoero-ini ria maabitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu. Mani kuringana na DCC wa Kikuyu Charles Laboso akiuga onake egukorwo akigayana wabici yake na munini wake ACC kana dio wa Kikuyu uria onake wabici yake yacinirwo. We want to say that our operations as national government are down. We are basically not operating as we used to do. Our officers were placed down. But nonetheless, we have arrangements to make sure that we utilize the available spaces, the offices that were not banned. Across the road here, we have the ACC's office, and we'll be operating from there for the time being. For the law courts, Kikuyu law courts, they have relocated to Kikuyu Police Station Chapel. That's where they'll be operating from for the next 30 days. As we look into all the other available alternatives for us,
We are looking at all the possibilities. We are looking at requesting the national government to come in and provide the necessary resources so that we make sure that we restore government services. Mihango ya biashara ni cokereirie tauni-ini ya Moro thutha wa mirurungano iria yatabanirio tauni-ini ya Moro na igicungiriria wanangiki munene wa indo cia thirikari hamwe na gubunja nduka cia ahuri biashara tauni-ini ya Moro. Ahuri biashara maugite ni marathire hathara nene hindi ya mirurungano iyo, makiuria honge cia ugitiri gwika utuiria na gwikia ngono aria matabanirie waganu ucio. Muthenya wa maandamano ni tuonire mari ma thayo no thutha wa kamwana kurathiro haha na guthukia thibitari haha Moro ngicoka ndakorire ndwireirwo nduka na ngoragirwo fridge ngakuirwo soda ciothe. Riu tuge onongoro mirurungano ni yekikire na yari ya thayo niguokire ikundi ciari kuo na cikihota guthukia indo cia andu na no turendera gutara hathara. Riu tukarigwo atiriri ithuĩ tugucoka turore na kuna no gucoka turihe indo citu na no tukumithie muno maundu macio mahanikire tondu maandamano mari ma thayo na ni tuonire anake itu magithiururuka tauni na thayo matianangaga indo ciene no ni gwacokire gukigia na gikundi giokire kiria giathukangirie indo ciene na gikia nduka ciene undu uria watumakirie muno tondu Moro tutire tuona maundu ta macio. Kihoto gia kana haki ya guthima maandamano iho gatiba-ini gifungo kia 37 no haki yo netinetio maguru kidogo ni watho ndikae kuhutia indo cia andu na ndikae kurehe fujo. Koguo nyana kicio ciarehetwo iyo ni anda guthukia haki yo ya kiria maandamano no anake itu aria ni Gen Z matiari na thina. Na uhoro wa thigari kuraga ciana ni tukwenda kuga ati gifungo kia 26 ya gatiba ni kiragitira mundu gukorwo ena haki yake ya muturire. Koguo thirikari tondu ni nywe borithi thiini wa thirikari iyo mwagirwe ni kuhigitira kiria right iyo no ti kuraga ciana citu. Acio ni onjoria kuma kuria mwena wa Moro na kuni kaunti-ini ya Naikuru akuria maragithi na mbere gutetia gubunjwo na indo cia gukorwo cikiywo nduka-ini. Indi ona gukiri uguo ketombe tucoke Naikuru na kuo tuthikiririe maria maragikorirwo makihanika. Atariria ni ati miaraho eno hurite kambi gatagati ka mucii wa Naikuru na guku ni kumwe gwa kuria kwahutirio na mirurungano na njira nene. Ahuria biashara amwe ao makiaga kuhingura biashara ciao na waria mahingurite magithukangirio no na aria mahingite imwe ciacio igituangwo na indo ciao ikeiyo. No nginyagia umuthi no marathie na mbere na kuhonia ironda no tunyitane na amwe ao tuigue hathara iria mathire. Hihi utwanjirie na ritwa no twire kana muthenya wa Jumatano kiumia githiru no wahingurite biashara na hihi gwathire atia muthenya ucio? Muthenya wa Jumatano hamaritwa njitagwo Julia Wanjama na muthenya wa Jumatano ni ndarokirwo ta mutugo wira-ini wakwa uria ndutaga ndihuka na ni ndahingurire wira no thutha wa ndagika ta 30 ni ndahingire ni undu wa githagathogo kiria giakorirwo gikuo. Ni twahotire kuhurumurwo muno na ni kwagiire na mikora. In fact ona muthenya ucio ni ndateire thimu yakwa ni yorire tondu wa uria kwakihanaga muthenya ucio wa Jumatano. Tuigue kuma kuri ungi utwire muthenya ucio ni weyumiritie na gwacokire kugithia atia? Amaritwa njitagwo Njeri wa Muigai na ndi muikari wa Naikuru na muhuri biashara Naikuru tauni. Muthenya wa Jumatano ndiahingurire wira ni tondu ni kwerekanite ni gukorwo na maandamano. Protest icio ciakoretwo tauni-ini ya Naikuru. Riu o mundu ni ikaraga korwo na guoya ukarigwo ukakuhingura wira ukorwo ni wira uriku uraruta. So muthenya ucio mundu ndahingurire wira ingiwa hathara ri mundu ni athire hathara to muthenya ucio ri ndina ta mutumia mundu ni arutaga itati muthenya ucio ri mundu ni agire kuruta. Extend ya damages ya biashara ri yari nene ugi compare na maundu maya mangi mothe. Tuge mundu no akorwo ndahutirio mwiri no ungihutio kiwira ri ni ta wahutio handu mwiri-ini waku. Na njira nguhi tuigue muthenya ucio wahutirio atia ge biashara na kohanaga atia? Muthenya ucio kwari kuru muno tondu uria tuonire tiguo tungi expect thirikari itu kana Kenya itu ihane na bururi uyu no witu na tutire na bururi ungi. Koguo niguo bururi witu na tutirathama bururi uyu tondu tutingithie Uganda na tutingithie Tanzania. Arafu ri hena gunsi ici ciathire gwethwo na ngarigwo atiriri kuria maandamano mari ri
gutiorana gutio nikuo kuoraganago no kuria kuracino ma petrol station na kiri ku hau atire mundu turona murage hamaritwa makwa njitagwo Joyce Buru ni hakwa muthenya ucio ndiarutire wira ndimuhinyiririku muno na ku indo ciakwa nacio ciorire muthenya ucio ni uria twatindire tugitengeruka no ni ri ingiuria thirikari mathikiririe emergency ni tondu ni maturi ahoteku ona ni ndi muciari ndi na mwana na ndingienda kuona uguo marekwo koguo ni mathikiririo ni ngatho ucio ti uge wakwa ni uge wa ahoria biacara guku mucini wa Naikuru magithie na mbere na guthingata arurungani gutigirira riria riothe maranyita itemi mirurungano-ini yao ni mamenyerera biacara cia Akenya aria ange kuona kiria maratetia ni ngarama ya iguru ya wonjoria na wona mathukangia biacara ici ni kuonania ona ni mathingithia aria makoretwo makirera no macio kuma guku mucini wa Naikuru nguhundure mwaro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Na rĩu tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru tuthi nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ matetetie kĩrĩa marauga nĩ mĩtugo wa maabitha amwe a thirikari kũnyita ahũranĩri ihoto aya mĩgwate. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, ahũranĩri aya marauga nĩ ũndũ wao gũkorwo marũgamĩte na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z arĩa makoretwo magĩtetia wathani mũru wa thirikari rĩu nĩ mokĩrĩire gũkĩrĩrwo. Marauga amwe ao makoretwo makinyitwo mĩgwate, angĩ makagagio nĩ andũ marehoka nĩ maabitha a honge cia thirikari, na amwe ao makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana na kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ marekũĩra. Ni haki ya kikatiba na si uhalifu kufanya maandamano, na sisi wakati tuko kwenye maandamano tunaandamana peupe, hatujifichi na sura zetu tunazitoa. Kuna propaganda kubwa sana kuwa hizi maandamano zinapata wafadhili, maandamano zina pesa zimemwaliwa. Hii yote ni urongo. Washike wale watu ambao wanafadhili maandamano. Hii ni kuleta tu kuwa propaganda ili watu waogope kujitokeza. Majenzi nani anawafund? Hawa majenzi wanaishi majumbani kwao, wengine ni student, watu wakitaka jioni anaenda nyumbani. Kama ni kufund, ingekuwa sasa basi matajiri sana, ingekuwa kila mtu atembea na gari hapa. Kwa hivyo hii ni porojo, ni propaganda ya kuleta tu watu waone kuwa this thing is well organized, na kwa sababu ni ghadhabu. Ingekuwa hakuna shida katika hii nchi, watu wangejitongeza. Kwa hivyo mambo ya kusema kwa tunakuwa funded, hii ni porojo na ni propaganda ya hali ya juu. Na rĩu tume kaunti-inĩ ya Mombatha twambe tũikirie o hanini nĩgetha twacokereria tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Nĩ ngatho mwĩroreri iwe othiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na thutha wa gũikĩria hanini nĩ twacokereria nĩgetha tũgĩkũmenyithie marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhango ya gwethana na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Kiambu na ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa DCP no irathiĩ na mbere ceceni-inĩ cia borithi Kiambu thutha wake kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana nĩ obitha a ũgacero ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Limuru. Peter Kawanjiru ararutirwo kĩa hinya nyũmba-inĩ ya Limuru mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ obitha aya makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku na kũrathũkia njirũngi nĩguo kweheria mũingĩ ũrĩa ũreyumĩrĩtie kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kana kĩrathiaga na mbere. Kawanjiru akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ na kũruta thirikari mahĩtia ũguo andũ a bamĩrĩ yake marakuruhania kũnyitwo gwake na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo kiumia gĩthiru. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Limuru kũrĩa araranĩria na mũciari na mũtumia wa Kawanjiru. Toguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ hahũ na wagagu itirĩ irathira thĩinĩ wa taũni ĩno ya Limuru. Bamĩrĩ ya Peter Kawanjiru magĩethana nake kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gũikio ngono nĩ arĩa marakorwo kana marerĩkana nĩ obitha a borithi thutha wa ndititimũkano nene ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa maobitha aya arĩa marekũĩrwo gũkorwo nĩ a DCI marĩkirie kũingĩra gwake nyũmba ũtukũ wa ũmũthĩ gũtua mũrango oro ũndũ ũmwe na kũmũrutũrũra kĩa hinya ũndũ gũcũngĩrĩire ndathũkanĩrio ya mĩcinga mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũiguire mbu na kwĩyumĩria. Na thutha ũcio andũ a bamĩrĩ ya Kawanjiru makĩnyitana na gũthiĩ ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi, ĩmwe yayo arĩ gũkũ Limuru kũrora kana arĩa mamũnyitire nĩ marĩ mũtwarĩte ceceni-inĩ o yothe. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra na mũtumia wa Kawanjiru oro ũndũ ũmwe na nyina arĩa marauga ũũ. Nĩ ndĩrakorire thigari nyingĩ mũno na Subaru na ndambata gwake ndakora marenda gũbunja mũrango. Ndĩramũri nĩkĩ kĩratũma mũnyite ũtukũ, nĩkĩ ekĩte, nĩkĩ iyĩte, maranjĩra o nĩ wĩra wao mararuta na no nginya mahingie watho ũrĩa mathĩirwo. Ndĩrambĩrĩria kuga mbu, ndĩretana ndĩraiga mbu na mũtumia wake na mũirĩtu wakwa tũraiga mbu. Andũ maramũkĩria na maroka ingĩ mũno nĩguo maronire matingĩhota kũmũnyita ũguo mararĩ maretia backup. Thigari irarehirwo nginya na rori nĩ iroka na mĩcinga ĩrĩa mĩnene mĩnene manji gũtubia twĩra magĩtũingataga makĩnumaga na mũtumia wake makĩrumaga. Mũtumia nĩguo arakoparetire aramera reke ahingũre gĩa thayũ, ahingũra maraingĩrire maranjia nginya kũmũhũra makĩharacagi nginya mwana maratiga mathũkangia indo na broti ene marathũkangia nginya nyũmba icio ingĩ. Ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũmwe oke kũgĩrwo nĩ Subaru twendi na thigari ta 100 na matigireka twarie nginya niĩ gũkinya ndirĩ na good health na magacoka magakinya nginya kũngũtha rũhĩ na kũnuma. Na thirikari ĩrute mwana wakwa kũrerĩ na matige gwĩka aciari ũguo, nĩ mareka aciari gĩko kĩũru mũno mũno mũno. Na nĩ ndĩramoriri wega kana o nĩ aciari maranjĩire o no nginya marute wĩra wao tondũ o matingĩita mũtu kana mage kũruta wĩra nĩ tondũ atĩ wakwa. Maranjĩra we mama Kasia toka hapa ng'ombe, marathinĩkania maratũnyitanĩirie niĩ na mũirĩtu wakwa na mũtumia wa Kĩnyanjui, maroya maratũnyuguta thabai-inĩ marakũrithia ngari marathiĩ. No naitwa Catherine Wambui Mũkuria, matwĩra atĩ ndarĩ gũkũ, aranyitirwo nĩ DCI cia Kiambu Road Kiambu Police Station. Rĩu tũkwendaga gũthiĩ tũrore kana ekuo na nĩ tũmakĩte mũno nĩ kuona andũ maronwo mekĩtwo maũndũ moru, mũndũ ona atahĩtĩtie. Mũtongoria ũyũ wa mbeũ njĩthĩ akoretwo arĩ na uge mũnene mũno na kwandĩka ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, oro ũndũ ũmwe hihi agĩkorwo nĩ aranyitithanio na gwĩkũĩrwo gũkorwo agĩtongoria kana akĩnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo wa gatatũ kau karathirire, karĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrehete kana ĩrarehire hathara nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũrĩa wabici nyingĩ cia thirikari ciakorirwo igĩthũkio. Na makĩria ma mau nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mĩcinga rĩu ĩkinyĩirie 2 yonekanĩte ĩrĩa yaiyirwo ceceni-inĩ ya nyinyi ya borithi ya Ndagurĩti yarĩkia gũcinwo. Koguo mĩcinga harĩ mĩcinga 5 ĩrĩa yaiyirwo, mĩcinga 2 nĩ yonekete hamwe naguo ũgakorwo ũrĩ mũcinga ũrĩa wa gũikia tear gas kana wa kũhũrana na mĩrũrũngano. Na oro ũndũ ũmwe uniform ya borithi na borithi no marathiĩ na mbere na birigiceni gwethana na icio ingĩ. Na koguo
ona magethanaga na icio na wando family ya Kawanjiru guku Limuru ni marenda borithi mamateithĩrĩrie niguo mwendwa wao onekane arugamio igoti-inĩ kana amenyeke session-inĩ ĩrĩa ahingĩrĩtwo nĩ gukorwo kwa ihinda rĩrĩ family ĩrĩ na guoya hihi gũtigagĩkĩke ũrĩa maũndũ marakorwo makĩoneka gwĩkĩka ũmwe aikio ngono agĩkũĩrwo nĩ gukorwo akĩruta thirikari mahĩtia kana anyitĩtwo nĩ thirikari na maũndũ ũguo nĩguo maregariũra gũkũ taũni-inĩ ya Limuru na handũ-inĩ ha Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũkĩrĩ ũhoro wa kĩeha mũciari gwĩcemania na mwana wake na akona nĩ akuo na ndacoke kũmenya kũrĩa arorio. Hihi thirikari nĩ gwĩtacũkia makinya makĩmenye aya marakinyita andũ mĩgwate nĩa. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ President William Ruto nĩ orĩtie amemba ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri manyite mbaru ũiguithanio wa kĩgomano gĩa kana kĩa ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũthii wa nambere kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Seville bũrũri-inĩ wa Spain. Ruto anyitĩrĩire atĩ ũiguithanio ũyũ wambĩkĩte mũthingi ũiguana gatagatĩ ga tabarĩra iria cirathiĩ na mbere cia ũkũria harĩ mabũrũri mothe ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe honge cia kĩmabũrũri iria cikombithagia thirikari cia mabũrũri matiganĩte gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria mũciĩ-inĩ wa Seville, Spain, nĩkĩo kĩharo kĩrĩa President William Ruto arahũthĩrire gũtindĩkĩrĩria rĩciria rĩa kwerũhia mawatho na mĩtaratara ya gũkombithia gĩtarũ kĩa Africa. Africa is not asking for favors. We are asking for fairness, partnership and investment. Credit rating agencies also need to change their understanding of African economies. The Africa Credit Rating Agency is a crucial step in gaining a better understanding of Africa. President William Ruto augĩte atĩ kwa ihinda iraya ngombo kũrĩ mabũrũri ma Afrika cikoretwo cirĩ irima rĩa ũkombo handũ ha ruoro rwerũ rwa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na nĩkĩo aratindĩkĩrĩria mogarũrũku maya. Kenya kwa mũhiano ĩrahũthĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ maya. Ona kũrĩ o ũguo mabũrũri maingĩ ma Afrika morotagwo nĩ ungumania na ũhũthĩri mũru wa ngombo ici iria mũthia-inĩ ciagaga kũguna mũingĩ. The world's and Africa's futures are inseparable. Together, let us walk this path with honesty, urgency and resolve. Kenya certainly will. All your narrative was based on a big divide between North and South. This is the exact opposite of what I do believe in. Because I think it's feasible to make hand in hand together a common agenda. But as long as you will have people in Europe and North America saying, these people in the South are my main problem, I don't want them, they are just migrants. Or people from the South saying, in the North, you have my main problem. This is cynicism, wealthy people and a post-colonial approach. We have no chance to deliver a global agenda. Rĩrĩ gũkoretwo na mwarahũko mwerũ wa andũ ethĩ ũrĩa na njĩra ya mwanya ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mawĩra. President wa bengi ya thĩ augĩte atĩ nĩ harĩ bata wa honge cia kĩmabũrũri cinyitanĩre gũtirĩrĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na ũthondeki wa mawĩra mabũrũri-inĩ marĩa marakũra. To do over the last couple of years is respond with a set of reforms aimed at one simple goal. And this is the word that Bob used, be a better partner to our private sector and government clients. By overhauling the world's approach to debt, to make borrowing work in service of sustainable development. And by reforming the global financial architecture to reflect today's realities and the urgent needs of developing countries. We are now just 5 years away from the 2030 deadline to achieve the Sustainable Development Goals, yet the gap to finance them remains vast. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũiguithanĩirio atĩ bajeti ya tabarĩra cia ũkũria thĩinĩ wa thĩ ĩna ithenya rĩa $4 tririoni 4. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩwe Felix Koskei
nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũrehe aigithia kuma nja wa bũrũri mũbango-inĩ wa PPP, akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia gũkinyanĩria tabarĩra mwanya mwanya cia ũthii wa na mbere. Koskei augĩte kuga igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩũnganio rĩtiraigana gwaka tabarĩra ici. Njĩra njega ya gũkinyanĩria tabarĩra nĩ kũrehe aigithia nĩguo kwaga kũingĩria bũrũri mahoro ma mathirĩ. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno makĩria. Akiaria arĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa arathiĩte gũthũrima tabarĩra ya ũrĩmi ya Galana Kulalu, mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Koskei nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa kũrehe aigithia wa PPI gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na waki wa barabara na nyũmba, ũrĩmi na nginyagia ũkui. We are seeing an acceleration of development through PPP. Roads where we are scouting around in getting people want to invest, and it did not start this other year. It started even expressway, Nairobi Expressway is PPP, and we are now putting another PPP from Rironi to Mausami to Malaba. Augĩte kuona bũrũri ndũrĩ ũrahota kũrogota igoti rĩiganu kũgomania tabarĩra ciothe iria irongoreirio, kĩhonia kĩngĩoneka ũnyitanĩri-inĩ wa aigithia kĩũmbe. PPP model of investment that private sector are encouraged to put in their money, while government are providing infrastructure and support, is where we need to go as a country. Nĩ atarĩirie matacokia marĩa thirikari yoete kũgucĩrĩria aigithia tabarĩra-inĩ ĩno ya Galana Kulalu, arĩ nĩ hamwe na kũng'ethanĩra na thĩna wa maĩ. There is huge progress. All the center pivots are working. The investors that we have in this project, in this site, are 3, and all the center pivots that were installed sometimes back are working. Nĩ orĩtie aigithia mathiĩ na mbere na kũigithia tabarĩra-inĩ ĩno, akiuga mũgũnda ũyũ no ũhandwo mbembe, irio cia mahiũ, mũcere na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria bũrũri kwĩgĩra mũthithũ wa irio. Really going out there, talking to investors to come and look at whatever we have, the soils that we have, the expansive land that we have, so that they can also propose whatever crop that they want to plant. But focus is food security in terms of human and also animals that we are focusing for now. Koskei akiuga kĩroto gĩa bũrũri nĩ kwĩhũnia na nginya kwĩgĩra magetha ma kwendia nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkinye monanio-inĩ ma ũrĩmi marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo mathome maingĩ megiĩ ũrĩmi. Monanio maya magucĩrĩirie kambuni na aigithia makĩria ma 200 arĩa mokĩte kuonania njĩra ngacĩru cia ũrĩmi, ũrĩithia wa mahiũ ona ũramati wa ũrĩmi. Mũingĩ ũkĩũrio woe kanya gaka gũthiĩ gũthoma. Kwa nĩ tũkũhoya aikari othe a Nakuru na icigĩrĩra ciao thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, Baringo, kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Narok na Kericho na Bomet, moke nĩgetha mone ũrĩmi ũrĩa ũrekwo gũkũ, nĩ tondũ kwĩna iganda nyingĩ mũno, kwĩna exhibitors aingĩ, twĩna makĩria ya exhibitors 120 na ũmũthĩ, na tũrahovia gũkinya mũthenya wa rũciũ noke tũgakinya exhibitors 150 arĩa mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ megiĩ ũrĩmi. Exhibitors mokĩte na wĩingĩ, kũrĩa angĩ mokĩte matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ maradirwo na maũndũ ma drip irrigation, kũrĩa maũndũ ma biacara. Koguo we wona woka gũkũ ng'ombe, nĩ tũgũkorwo twĩna ng'ombe njega mũno, ona nĩ tũgakorwo twĩna imwe ikĩendio cia Asha study ya livestock, na for the first time study ya livestock kwĩna training ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Maũndũ ma sexed semen, nĩ tũiguĩte president akiuga ũhoro wa sexed semen ũrĩa thirikari ĩkũhũthahũthia mũrigo ũcio nĩgetha mbegũ cia ndume iria igũtũga tũgĩe na mĩtama mĩingĩ. Mwoka study ya livestock nĩ mũgathomithio maũndũ maingĩ, maũndũ ma irio cia ng'ombe, maũndũ ma ngũkũ. Koguo moke na wĩingĩ, moke study section ya livestock, na nĩ mũgakorwo mũgĩthomithio nĩ ataaramu aitũ, na ciũria ciothe iria wĩ nacio cia maũndũ ma livestock ũke nĩ ũgacokerio. Andũ moke nĩgetha merorere, au moke mathome, tondũ gũkũ nĩkuo ũngĩona gĩthomo na gĩthomo gĩa tũhũ.
kingikuhotithia uhote kuthondeka mugunda waku na irio ciaku na ona ng'ombe iria urarĩithia ukahota kucirĩithia wega. Koguo show ino to ya mbembe na mboco kana na mboga. Show ino ni ya mathomo. Thikũ ici cukuru nĩ maingĩrire kĩndũ gĩtagwo CBC. Ciana irathomithio maũndũ practical to gũthoma tu mabuku-inĩ. Koguo mathoma kĩrĩa marathoma kũrĩa cukuru magokaga makerorera. Okorwo nĩ ũrĩmi wa mbembe, tarĩu ngĩrora mbembe ta ici, ĩno nĩ mbembe ya mĩeri 2.5. Ĩthiĩte gũkinya mbembe ya mĩeri 6. Koguo mũndũ nĩekũhota kũmenya atĩ tĩri waku ũhana atĩa na nĩ mbembe ĩrĩkũ ũngĩhanda kũu, mbura yakwa ĩhana atĩa, riũa rĩakwa rĩhana atĩa, nĩ ũkũhota kũmenya nĩkĩ ũngĩhanda. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa kwĩna andũ a bengi, tarĩu mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩ andũ a bengi. Aya nĩ andũ a bengi me haha, hena andũ matoĩ nginya kũhingũra akaunti cia bengi. Matiũĩ mbia maigaga mahigaga mbia rungu wa gĩtanda. Koguo ũgoka haha magakwĩra ũrĩa ũngĩhingũra akaunti. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũrĩmi kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ wagi wa hinya wa thirikari matũũra-inĩ wa gũtigĩrĩra watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo kũhũrana na ũruithia wa airĩtu nĩ wakinyanĩrio ũcũngĩrĩirie ciĩko cia kũruithia airĩtu gũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ona thengia wa thirikari kuga nĩ ũgũtigĩrĩra kana nĩ ĩgũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciakinya mũico mbere ya mwaka wa 2030. Ahũranĩri a ihoto cia ciana mwena ũyũ maugĩte atĩ thĩna ti watho wa no kũhingia watho ũcio nĩho hatuĩkĩte thĩna, akiuga makĩria macibũ a matũũra matirerutanĩria nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Hĩndĩ ya mĩcemanio kana mũcemanio ũyũ mũirĩtu ũmwe Anterop ũrĩa ti rĩtwa rĩake nĩ ahotete kwĩyaria na kuga marĩa agereire thutha wa ngero ya ũnyamũ gũtabanio kũrĩ we. In this region, FGM is so high. Baringo County, especially and Pokot, the average is 89%. Elgeyo Marakwet is 73%. Shoshangu akuja kuniamsha. Nilikuwa nimetetemeka sana, sikuwa najua kitu kenye kitatendeka. Akaniambia imekuwa ile siku ya kuenda kukeketa. Nililia hiyo siku. Sikuwa nafikiria hata Shoshanga angeweza kuniambia vitu kama hizo. After that akaniambia tunaweza enda nje, akabaki kwa nyumba akitoa tools zake. Nikaanza kukimbia. Nikakimbia mpaka mahali penye inaitwa Barberi Riverside. Bridge nyingine iko hapo hivyo. Nikachificha. Yenyewe hata maji ilikuwa yanapita lakini nilala hapo hadi kesho. Ilikuwa baridi sana lakini nilivumilia. Hata nilifeel like ilikuwa karibu nikufe lakini nilivumilia. Asubuhi nikaanza kuenda kujificha kupitia hiyo njia hiyo mtaro. Nikaenda kupata wanafunzi wenzangu wakawa wanachota maji kwa mtoni. Nikaanza kuulisia njia kuenda Jerisa Photo Center. Wakanionyeshea. Nikafuata hizo njia kufika mahali pengine nikapata wengine nikawauliza. Nikaenda mpaka nikapata mlango iko wazi. Before niingie ndani nikapata watchman. Watchman akanielekeza, nikaenda mpaka mahali penye wanafunzi wengine ambao washa rescue walikuwa wanakaa hapo. Nikawaulizia kwamba wanaweza nipea direction nipate mwenye ako in charge. Mwenye ako in charge kwa hapo akanionyesha. Nikaenda nikampata yeye, akaniuliza shida zangu. Nikamwambia walikuwa wanataka wanikekete. Akaniambia kama umefika Jerisa Photo Center uko sawa, uko free na umeokolewa. Maisha yako yote sasa yatabadilika na utafaulu kwa maisha yako. Niliwashukuru sana. FGM is very strong in this area. Although it is against the law is not being enforced. The chiefs are supportive of the work that we are doing, but if they don't have a place to take the girls, what do the chiefs do if the girls come to them? So this center and centers like it are so important for a place for the girls to have sanctuary. Andũ ethĩ kuma matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya County nĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere na gũtarwo bata wa kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko amu mũndũ arĩkia gũthoma to nginya andĩkwo ĩndĩ no eyandĩke. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kothi ici wa Mathioya mwena wa Macharia David Githaiga augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra kwĩna macini njiganu cia arutwo gũthoma.
Thukuru wa kothi cia moko wa Mathioya no ri ukoragwo mwena wa Kamacharia uthiete na mbere kwamukira arutwo aria mareka kothi itiganite. Twina course varieties of the courses cieguko uguo na nito agi advice arutwo aria mena kuo uguo nja aria matari na kindu mangika okono arikirie form 4 na nduri rona handu no uke uthome tondu mundu wina kothi ya moko na madangirarira. Murutani munene guku David Githaiga augite thirikari etigereire kuri na macini njiganu cia arutwo guthoma kothi itiganite. Koguo ni ndira andu aria makiria andu aria othe meguku Mathioya na kuria kungi moke guku. You are a young person, come uka uthome horo wa kothi cia moko tondu kothi cia moko nicio ciraheana mawira thaa ici. Atarite andu ethi bata wa kuhimbiria kothi ici amu mundu arikia mathomo to nginya andikwo indi no eyandike we mwene na ni kothi cire mieke miandanduku. Mathioya Technical in several courses that we are offering. Tuna courses nyingi twanjiriirie cia automotive, kuna electrical department, kuna cosmetology, kuna agriculture. Tuna kothi nyingi muno twambiriirie kundu guku na kuna ingi njeru taru home based care ira tunyitanirie na Kereine Mission Hospital. Oroho arutwo ni mataritwo bata wa gukurana na kurutithia taranda cia wira undu uria ukinyaniirio ni gutabania mambura ma muthi wa unduire. Tutire twagia na muthenya toyo ringi na ni gikeno kuona ati twina iheo imwe tutaramenyaga no tugie. Kothi cia moko na talents ni njega. Mundu ena talent yake ni teithagia na courses ni njega. Kuri nie courses ni nyonaga ni njega to ni teithagia. Mundu no ige nginya wira wake wage kwandikwo na ona no wige cukuru ya course yaku. Agoni kosi ya gutuma nguo gutuma njuire, that is beauty. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Atagitigana riboti ya Victor Kinothia ni ati anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Samburu ni moretie ikari ya kaunti iyo manyitanire hari kugacirithia ikiro cia githomo kaunti-ini iyo amu hikoretwo igumeirwo ni mathina ta wagi wa irathi, unyihu wa mbeca o hamwe na unduire uhitukitwo ni mahinda wa ciana kuhikithio na kuohanda tene o hamwe na ciana kuruithio kia hinya. Makiaria hindi ya mihango ya kuheana uteithio wa mafuku ma ciringi milioni 3 kuri thukuru 7 cia Samburu. Anyiti itemi aya ni mateterithitie bata wa gutigirira ciana ciothe na makiria airitu na irathi na mbere thukuru amu githomo nokio kingimateithiriria gwikuria na gukuria matura mao na hau kabere. Kate Muthoni ari na uhoro uyu makiria. Thukuru ithano cia muthingi na igiri cia secondary kuma kaunti ya Samburu ni cigunikite na uteithio wa mafuku ma ciringi milioni 3 maria maheanetwo ni gikundi kimwe gitari gia thirikari unyitaniri-ini na wabici ya MCA wa Waso Kelvin Lamatan. Mimi najua mnapitia challenges mingi nyumbani, lakini musome, mujitolee, musome, na sisi kama viongozi wenu tutajitolea kuwasaidia mahali tunaweza. Hindi ya mihango ino anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo ni mamenereirie thina uria ukoretwo ugumiire kaunti iyo wa ciana kuruithio kia hinya o hamwe na kuhikithio tene undu uria urerikana ni ugwati kuri rucio rwa ciana icio. Early pregnancy is a nuisance in this county, and especially I think we are number 1 in Kenya with what we call dropout rates. So we are also, is this a way of maintaining them in school, preventing them from dropping from the school, at least because they are young. From 13 years, these girls are from 13 years to 16 years. Tuko na dhuluma dhidi ya wasichana, mojawapo ni ile kuolewa kwa mapema. Ya pili, kunyimwa haki ya msichana kwenda katika shuleni. Sindo? Not all girls are given right to go to school. Lakini, we are really fighting as a government to ensure that rights in this constitution of Kenya, that each and every child has a right to go to school. Atongoria ya oho ni matiterithitie bata wa unyitaniri wa anyiti itemi matiganite na makiria aciari amu ino noyo njira iria maugite iguteithiriria hari kugacirithia ikiro cia githomo kaunti-ini iyo kuria nacio ciana itaritwo ihimbirio mutugo wa kurikia mathomo mao. Soma, ukimaliza kusoma utajichagulia
yule ambaye atakuoa. Yule atakuoa ni yule utampenda. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini saa hii kama hujasoma, baba yako atakupeana na utaolewa na ule mzee mkongwe, ama ule mtu ambaye hajasoma, ama ule ambaye hawezi kukusaidia maisha yako. Kaunti ya Samburu ni imwe ya kaunti iria ikoretwo na namba nene ya riboti cia ciana kuoha nda tene o hamwe na gutiga thukuru itarikitie mathomo mao, undu uria anyiti itemi marageria kuhurana naguo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Atogithina mbere ati atumia kaunti-ini ya Kirinyaga na bururi mugima ni moritio gukorwo muhari-ini wa mbere hari gwetha iturwa cia utongoria, kuona ati ni manyitaga itemi nene hari gutetera muingi na kurehe urumwe. Mubunge mutumia wa kaunti ya Kirinyaga niwe Jerry Maina ani atugitwo ni undu wa ucamba wake guku gikundi kia Justice League ikiuga atumia mari na itemi iri nene utongoria-ini. Boni Wathuku niwe uratariria. Nĩ gĩkeno taũni-inĩ ya Kianyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kaunti ĩno gũkorwo yorotetwo ta kaunti ya imwe ĩrĩ kũgunĩka na mũbango wa Social Justice League, tabarĩra ĩrĩa ĩrongoragĩria ũkinyanĩria wa iganania wa ihoto cia ũmũndũ. Kũhetũkĩra mũmbunge Jerry Maina, rũhonge rũrũ rugĩte atĩ kwĩhotha kwa mũmbunge harĩ gũtetera ihoto nĩcio itũmĩte akorwo iyũkĩtie ũhotani na kũrĩa ikundi cia atumia ikũgunĩka na njĩra nene harĩ mathomo ma kĩgĩna gĩa gwĩkũria mũbango-inĩ ũrĩa ũnyitanĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa GAF. Key stakeholders to the table to discuss the challenges and potential solutions that would increase women's participation in politics. This involved dialogue sessions. We had one-on-one interviews with igongona-inĩ rĩrĩ atumia makĩgathĩrĩrio nĩ itemi rĩrĩa manyitaga harĩ ũkũria wa matũra oro hamwe na gũtetera mũingĩ na makĩria ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Kwĩna ciana nginya thaa ici mwaka ũmwe nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka na itirĩ ciamenyekana kuria ciatwario ni thirikari. No sarakasi matuhurithagia ni monete muthenya uria manyitete mundu uria maugite ni woragite atumia 40 aria manyititwo matinangitio magaikio kware-ini, ati mundu ucio agicoka akiuma borithi agithie na maguru na matikauge maroraga ciana ni kumira barabara-ini. Ciana maracigira nginya mucie. Mwanake ucio aretagwo Albert Ojwang mwamugirire mucie kwao makiria irio. Turenda atumia ya nini ithu ya nini twiyukiririe niketha tukobata tukathie step yengi ndugetikira gwikirirwo limit ni tondu no tubate gwika maundu manene ona tubate kugia na gender equality in politics. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ kuona atĩ rĩu nĩguo mbeũ njĩthĩ ya Gen Z marekora hatĩka-inĩ, atumia marĩ na itemi inene harĩ kũmatetera ũndũ ũrĩa mũmbunge Jerry Maina anyitĩte mbaru. Hao vijana wamezaliwa na hao akina mama, unafanya hao akina mama wakuchukie bure. Wanaenda wanachapa vijana na live bullets. Kama leo tunaona wamejitokeza tu kumbuka wenzao. Kwa nini wanaenda kuchapwa? Najua wengine wameenda Kerugoya na tunawafuata huko Kerugoya. Na tunaomba polisi na county commissioner wa Kirinyaga usitumike vibaya. Wacha vijana watembee kwa streets kwa sababu si goons. Mamenyio nao thaa ici maikareire ite ni mareciuma ite icio. Na hindi iria magaciuma tukahakikisha kihoto nikionekana. Tukahakikisha mundu wothe oragire ciana citu cia Kenya ni arumirerio na ni ohonjera. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianyaga gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arimũ anene mathukuru-inĩ ma secondary mwena wa Kĩgumo Mũrang'a nĩ matarĩirie kwĩharĩria kwao nĩ ũndũ wa grade ya 10 mwaka ũkĩte, ona gũtuĩka kũmwe nĩ maratetia ũnyihu kana ona wagi wa arimũ mathomo mamwe marĩa marokanĩire na mũtaratara mwerũ wa mathomo. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ na ũgemu wa mwanya wa nyĩmbo na ndũhio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Marĩira hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 38 ya ũrutani na gũcoka kũhurũka wĩra kwa mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira nĩwe John Mwangi kana mwarimũ Jagon, ũrĩa no mwandĩki wa macambĩki ma Inooro bũrũri-inĩ, nĩ kwanyitĩte gĩthomo-inĩ maikirie mũhwa wao wĩgiĩ wĩharĩrĩria wa grade ya 10. Mũthuri ũcio Jagon
ũhoro wa leadership formation nĩ ũndũ akoretwo atigĩte na njĩra nene mũno. Andũ othe ũrona haha gũtirĩ ũtangĩtuĩka chairman wa thukuru ĩno. Mwalimu Jago, niĩ ngĩenda gũkwĩra from the bottom of our hearts we are very grateful. Ũtũrutĩire wĩra na ngoro ĩmwe, ũtũrutĩire wĩra ta gũkũ arĩ kwanyu, ũthomithagia ciana ici tarĩ ciaku. Na mwalimu athomithirie nginya ngĩtuĩka mwarimũ, na nĩkĩo ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wake. Kĩrĩa tũtarĩ nakĩo mũno nĩ arutani a technical subjects, a music, art and craft, icio nocio tũraga, no aya angĩ arutani nĩ aingĩ, a science, STEM, aingĩ ati andũ akorwo hena thĩna. Ĩna koritu kanini tondũ ona understand combination icio no iramba igakorwo ina thĩna, but no tũhetwo time tondũ tũtikĩrĩtwo nĩ marĩkia gũthura, so nĩ tũra involve nginya aciari. Ona thirikari ĩgĩkagĩrĩra maya hahoya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩ gĩtango kĩnene kĩgũmĩire bũrũri. Ta mwarimũ ndĩmere atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia thukuru na aga wĩra, ona mũno ti wĩra wagaga ta gũcagũra wĩra. Korwo mũndũ no ambe enyitĩrĩre handũ akĩmenyaga degree yake, diploma yake ĩ handũ, akenyitĩrĩra ka project kanini ga kũmũheaga kĩndũ kĩnini. Igongona-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũgĩcanjamũrwo nĩ andĩki a mohoro na memerekia megatũ wa Inooro FM na TV. Mũgwanja ya gĩthomo na mwarimũ nĩ anyitagĩrĩra mũno kũrĩa kwa Inooro na tabarĩra ĩyo ĩna maciaro maingĩ. Makĩrĩrĩmbĩ Gĩtago wa Karura wa Nyũtũ. Ribotera Inooro TV kuma Marĩira mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Gĩtago Joseph Wachira. Nani njĩtagwo Ikua wa Boci. Reke twambe tũikĩrie hanini nĩgetha twacokereria tũke ikereka rĩa gatatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ mathako ũrĩa njamba cia mathako cirakĩgarĩka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Viusasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabizwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nyarugo nyiti ogeni origi kereka-inĩ rĩa gatatũ na rĩa muthia mohoro-inĩ maya ma Inooro mĩaraho kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ mathako. Na tũkĩambia ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ Minister wa mathako Salim Mvurya nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra wega ceceni cia mathako irathondekwo nĩ thirikari gũkũria iheo ciao cia mathako matiganĩte. Mvurya arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhingũra ceceni ya mathako ya Yata ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos, akiuga ceceni ĩno ĩgũkorwo na itemi rĩnene harĩ kwarahũra iheo cia athaki ethĩ. Ceceni ĩno ya Yata ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 5 nĩguo ĩrĩkĩrĩre kũrĩa mbeũ njĩthĩ megũkorwo mena mweke wa gũkũria iheo ciao. Tutajenga hapa, tutajenga ya volleyball, tutajenga ya netball, tutajenga ya basketball, tutajenga pia ile vyumba ya kubadilisha changing rooms pamoja na social hall. Alafu pia tutatengeneza mahali ya maji, kuwe kuna maji kwa hii academy.
na hiyo yote itatugharimu shilingi milioni 55. Juzi tukapata budget ya 2025-2026 na wabunge na president wakasema hakuna tax imeongezwa. Lakini hata kama hakuna tax imeongezwa,